Mamwe maria tukuhaririirie Inoro miaraho. Nyafara wa dudu ya maminista Kuria Kenya mehibirie SHA. Adu ana kuhurwo rithathi na kuragwo ni aici a mahiu mwena wa Kerio Valley. Ojoria mwena wa Nanyuki kururuga na magitetia waki wa duka mikira-ini ya farafara. Na arimi ya mahiu kuria thirikari ikurukia thogora wa irio cia mahiu niguo mone umithio. Amukira ngaithi ciakwa mwirori wa ceceni ya Inoro TV haria hothe uranyamukira uri wakeri ngunyite ugeni mohoro-ini maitu ma Inoro miaraho umuthi ari tariki 4 mweri wa gatatu mwaka wa 2025 iyo yuma hau kabere yuma tabarira ya uge waku iria gwiterebagwo ni Muriuki wa Mucoki mena wa Mbui wa Macharia na togwa kiuga igukinyagira kuma muthenya wa Jumatatu ginyagia muthenya wa Juma. Nguririkanie no twandikire akwaraniri na ithuĩ kugerera 2288 mitambo yothe ya ukinyaniria ya Inoro TV na kuria kwa Citizen Digital wathi no gutukora kuo iyo na kuria kwa YouTube wathi Inoro TV no gukorwo tugitwarana nawe. Reke ngunyite ogeni mohoro-ini maitu maria tukiri namo na nie ritwa riakwa njitagwo Ikua wa Boshi. Na tukiambiriria Mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ni athiete na mbere na cikaro ciake cia atongoria matiganite ni kiria ugite ni gucemenjania meciria na mbere ya atuite itua kuringana nake akiringithania uteti wa bururi thutha wake gucemania na atongoria kuma kaunti ya Kilifi. Raila augite atongoria aya marenda thirikari ihingie ciiraniro ciayo na oho agithie na mbere na thogora kana iguithie thogora wa muturire uria utindikite akenyagia ginya kona-ini. Oho atongoria aya marenda gukinyanirio gwa tabarira cia ukoria matura-ini na guthondeka mibango ya thirikari iria cina gatithio na mubango wa SHA oro hamwe na waki wa manyumba cia thogora wa thi. Hakuna tofauti na yale ambayo nimesema jana. Sasa mimi nimetoka hapa na wakanipatia mimi kibali ili niweze kuzungumza na watu wengine, sio tu upande ile nyingine ya serikali, hata wenzetu wengine ambao wako kwenye upinzani. Shida hii ni kwamba pesa haiji ya kutosha hapa chini ya kufanya kazi sawa sawa. Vile wamesema ati mambo ya miundo msingi vile haendeshi sawa sawa. Mambo ya hiyo ujenzi ya masoko hata hii affordable housing vile kuna changamoto. Kwa hivyo yale yote wanataka waone kama vile inavyofanyika. Lakini muhimu zaidi wamesema wanataka chama chetu cha ODM imarishwe. Na ODM iwe na nguvu kuendelea mbele. Nimekuja na nimewaeleza swala nyeti. Na wao wenyewe wakatoa maoni yao. Viongozi hawa wote wakasema shida iko hapa kiuchumi, wananchi wanaumia. Hali ya maisha, gharama ya maisha imepanda, ushuru iko juu. Na tugitigana na icio ni ati ripoti yake andu ana aria ni ciana cia ithatu cia thukuru wa muthingi na ciana cia arithia a mahiu ni mahuritwo rithathi na gukua hau ni thutha wao gutharikirwo ni aici a mahiu mwena wa Kerio Valley. Giko-ini kia mbere murithia wa mahiu arahurirwo rithathi mwena wa Ndira gicigo kia ubunge gia Tiaty kaunti-ini ya Baringo na nabeto ikaine ya mahiu iretharwo nayo ni ekinai acio. Giko-ini gia keri arutwo atatu a thukuru wa muthingi wa Kimongo marahurirwo rithathi na gukua hau ritana rikitio kuri aikari kugacirithia thayo. Ithuĩ nĩ twarutirwo bara tũgĩtuĩka tũtireregererwo gũkorwo twĩ barabara
na riu nigoka kwehatira ingi guku kaithwe turatarwo turia mwena uriku nituturakarite muno ni mitugo ino ireko ni andu amwaitu aria magraba maroka kugrabu thoko guthukia thoko ni hindi kanjwiretia license kana county government of Laikipia ni hindi maretia license na nirio kwina angi maroka kugrabu guku bara tuhana ta andu a biashara na thikitho ward tutingitikira mitugo ino ithi na mbere na tutigutolorate mitugo ino tondu kuri mikora iranyitanite igathie gatumira maofisa amwe ya thirikari magoka makambiriria kuiya bara ino ithuĩ nĩ tũnyitana tugĩte gũtirĩ kĩndũ kĩa mũingĩ tũgwĩtĩkĩra kiume gũtirĩ kĩndũ kĩa mũingĩ tũgwĩtĩkĩra kĩiywo maugĩte ti kĩhoto gwaka nyũmba ici mũkĩra-inĩ wa barabara na matigwĩtĩkĩra ciakwo nĩ amu nĩ ikũgiria agũri kũmakinyagĩra. Hawa watu wanatufukuza kwa barabara, ni hao wanajenga hizi vibanda mpaka saa hii hatutandikangi sisi. Hata ukiniona hivi hata sina maono ya kazi. Mimi niko tu hapa na ngoja nione kama kutakuwa sawa. Tutingitikira thoko itu ihingiririo kugena na njira ingĩ cia kuhingiriria na guku mbere. Koguo nikio twekora kwagiriire. Kuona ati andu ni marutirwo thoko-ini ni marutirwo barabara-ini magitwarwo thoko riu turamaka ni gukorwo ati ndurona andu angi mahareo barabara uria utagiriire warugama ta thoko ya mutumba twetereire rekio ithuothe tuheo kundu na tukorwo turia umoja na nguvu. MCA wa ward ya Thigirũ Stephen Kagondu ni areganite na waki uyu agicukira arugamiriri a muthubari wa Nanyuki igeria ria kwigwatira mugunda wa muingi. Na ni tukwenda kwira municipal manager acagure maundu ni meri either kana aguka kunyitanira na mikora ino kana ni wira wake akuruta arute wira na arutire raia wira ndandikitwo ni mikora ino na andu aria marabatara guteithio amateithio no ti guthiaga kurogota andu na kuoka kamahe barabara. Handũ-inĩ ha Inooro TV the county-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Na tukiuma kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ atĩ nyabara wa ndundu ya Minister Musalia Mudavadi augĩte atĩ mabũrũri ma Afrika rĩu nĩ magĩrĩire kũhĩmbĩria ũma mwerũ ũrĩa ũmarigicĩirie wa gũkinyanĩria tabarĩra cia ũgima wa mwĩrĩ hatarĩ kwĩrĩgĩrĩra ũteithio kuma na nja. Mudavadi augĩte atĩ thirikari ya Kenya nĩ yonete kabere na ĩkarugũria mũbango wa SHA ũrĩa mũthia-inĩ wĩrĩgĩrĩirwo kũhotithia rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rwĩrũgamĩrĩre. Wawerũ wa Nyambura nĩ aratũhinyĩria ici makĩria. Igongona-inĩ rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo a thukuru wa kothi cia moko wa Kaiboi kaunti-inĩ ya Nandi, nyabara wa ndundu ya Minister Musalia Mudavadi augĩte atĩ thengia mbũkĩrĩra ĩrĩa mũtaratara mwerũ wa kũramata marĩhi ma ũgima wa mwĩrĩ ũtũngĩtio, gĩkĩ nĩkĩo kĩhonia gĩa kũrũnga rũhonge rũrũ thutha wa Amerika gũtinia guoko guotana ũrĩa ĩkoretwo ĩgĩtambĩria mabũrũri maingĩ. Even if you don't like the government, but at least acknowledge one thing. There was foresight, they were planning ahead, because now we are in the area where aid has been cut. So who is going to care for the sick in Kenya? It is us. Because the international community has told us, ladies and gentlemen, we are not going to take care of your sick anymore. The sick in your countries must be taken care of by yourselves. Mudavadi anyitirĩire atĩ thirikari ĩkĩrehe mũbango ũyũ nĩ kuona yonete kabere na wakinyanĩra ũrĩa kwagĩrĩire nĩ ĩkwĩrisha gĩthingithia kĩrĩa kĩgũmĩire mabũrũri maingĩ ma Afrika marĩa mehokete ũteithio wa gũtirĩrĩra rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, kuona ũyũ wa Kenya watanyĩtwo kũhotithia rũhonge rũrũ rwĩrũgamĩrĩre. The government of Kenya must figure out how do we meet the gap of 40% that is no longer going to be available from the international community. We have to do it. As a responsible government, we have to find ways. If we were irresponsible, we would say we shall do nothing about it. So the 40% who are relying on international funding can then just disappear into the wilderness. Nyabara wa ndundu ya Minister no atĩtĩrithĩtie atĩ thirikari ĩrĩ ihenya-inĩ rĩa gũtiriha mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kĩa igũrũ na makĩria ũrĩhi-inĩ wa bithi, rĩrĩ gũkoretwo na riboti cia atĩ kũrĩ na arutwo aingĩ maremereirwo nĩ bithi rungu rwa mũbango ũrĩa thirikari yendekithĩtie wa marĩhi, ĩndĩ nĩ wacokire ũkĩrũgamio nĩ igoti. We are now breaking the curricula into skill sets so that, because the industry now, I can tell you with confidence, is asking you, what can you do? Sio ile certificate utakupatia hapa at the diploma in I don't know what. A number of the things that we have always raised are already being addressed by the State Department.
including shortening the time that our students take to acquire skills in our institutions. I want to ask you and the ministry to be able to sit down and incorporate languages to be learned in the TVETs. Make sure that there is a common course for German language, for example, for a Chinese language, for example, so that when you graduate from here, you are up for grabs in the national market where we want to export the labor to a greater extent. Mudavadi no ateterithitie ati thirito yake na President William Ruto ni nomu na rũri rwake rwa wĩhokeku nĩ gwĩtĩkĩra kũnina kĩama gĩake kĩa ANC nĩguo arike thĩinĩ wa kĩama kĩa Ruto kĩa UDA na magũrũ merĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Nĩ ngatho Waweru wa Nyambura. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya ũrĩmi rũhonge rwa mahiũ nĩ ĩranĩire kũgathĩka mĩtaratara na makinya ma kũgacĩrithia ũrĩmi wa mahiũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa mahiũ Jonathan Mweke augĩte atĩ mamwe ma makinya marĩa thirikari ĩkuoya nĩ ta gũtigĩrĩra nĩ yathondeka mathogora ma indo cia mahiũ nĩguo kũhotithia arĩmi kuona mbeca na kũgĩe na mĩeke ya kwandĩkana mawĩra ũrĩmi-inĩ wa mahiũ. We are told your meat is so good, you're not producing in the quantities that are needed by the market. We say we must come and improve our breeds. Here in Kitui, we have a breed called the Zebu. A cow is this small. We say we'll bring genetics from government so that we can breed the Zebu with the Borans, with the Sahiwals. We get cows this big, we put more money in the pockets of our farmers. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ andũ ana arĩa nĩ ciana ithatũ cia thukuru wa mũrĩithia wa mahiũ nĩ mahũrĩtwo rithathi na gũkua hau o nĩ thutha wao gũtharĩkĩrwo nĩ aici a mahiũ mwena wa Kerio Valley. Gĩko-inĩ kĩa mbere mũrĩithia wa mahiũ arahũrirwo rithathi mwena wa Ndire gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tiaty kaunti-inĩ ya Baringo na namba ĩtoĩkaine ya mahiũ ĩretharwo nayo nĩ ekinaĩ acio. Gĩko gĩa kerĩ arutwo atatũ a thukuru wa mũthingi wa Kĩmongo marahũrirwo rithathi na gũkua hau rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ aikari nĩguo kũgacĩrithia thayũ. Tũgakĩhoka thirikari nĩ gũtacũkia ikinya nĩguo gũtigĩrĩra thayũ nĩ wacokereria mwena ũcio. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mwaho wa mbeũ njĩthĩ kuma kaunti-inĩ cia Meru, Embu na Tharaka Nithi nĩ moretie ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua gũtiga kũruta mĩario ĩrĩa ĩngĩcũgĩra ngũĩ. Arĩa marauga atĩ kũrĩ na ũhoteteku wa kũgayũkania mũingĩ. Mwandĩki witũ wa mohoro Muthoni wa Wanyeki nĩwe ũrĩ na riboti ĩno makĩria. Mbeũ njĩthĩ aya magomanĩte hamwe nĩguo kũrekereria ndũmĩrĩri kũrĩ ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua, makiuga mĩario yake ndĩrĩ na ũma na ũigĩrĩrĩki o tiga tu kuorota thirikari, atongoria arĩa marĩ thirikari-inĩ na kũrehe ukabira ũrĩa ũragayũkania mũingĩ. Sisi tungependa kumwambia ndugu yetu, kama wewe bunge ilisema urelax, wewe kaa nyumbani, wachana na sisi, wachana na Mount Kenya East ifanywe maendeleo na serikali. Na tungependa kumwambia kwamba asilete madharau hapa kuja kumdharau ndugu yetu Deputy President Professor Kithure Kindiki. Yes. Huyu ni kijana yetu ya nyumbani, tunamheshimu, tunampenda na tunajua yeye ni mtu ambaye ana uwezo wa utendakazi na ni mtu ambaye ako na focus. Marauga o maranyita thirikari baru niguo magunĩke na tabarĩra cia ũthii wa na mbere, amu ũteti mũingĩ ũratũma morwo nĩ tabarĩra cia bata. Bwana Gachagua, hii maneno umeanza kutembea hapa Mount Kenya East ukianza kusema rais asifiki hapa Mount Kenya East. Tafadhali Bwana Gachagua, tuheshimu tu kidogo. Tuheshimu kidogo, huyu ni rais tulimchagua na hatuwezi kubali tukimaliza siasa tunaanza siasa tena. Wewe fanya hiyo coalition yako umefanya ya siasa, wacha Rais Ruto na deputy rais wake Bwana Professor Kithure Kindiki wafanye coalition ya maendeleo.
Marori atongoria guthara mieke iria iriho handu ha kunyugutanira mahiga. Tunataka kuambia watu wa Mount Kenya, sisi tushikilia kwa serikali. Hii serikali ni yetu, ni sisi tulitafuta, na lazima tukule matunda ya serikali. Lakini sasa tukienda kufuata mwenye alingatuliwa, ana kitu ya kutupa, ana kitu yote yenye atatuletea kama watu wa Mount Kenya. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Muthoni wa Wanyeki. Kogena kuonea ati commissioner wa county ya Narok Kipkech Rotiatia ni oritie ndurire iria ciikaraga mihaka-ini wa Transmara ya ithwiro na Orekero ona Kisii kunina nditimurano iria ikoretwo igithie na mbere kuma muthenya wa Jumamothi kiumia kihituku na gucungiriria uhaguku wa ugitiri hamwe na gucinwo kwa migunda ya igwa. Akiaria hari wabici-ini yake mwena wa Rotiatia, Kipkech augite nditimurano icio cicungiriirio ni ndurire igiri gukanirira ni undu wa uici wa mahiu uria wongererekete muhaka-ini ucio, na nikio riu afitha a borithi mambiriirie kurangira matura macio niguo gutigirira kana njukaniriro ino makiria ndina tumuka. Kate Muthoni ena riboti ino makiria. Methaite na mishiga na matonyo mao, afitha ya augitiri makoretwo magitabania firigisheni miene itiganite ya muhaka wa Transmara ya ithwiro na Kisii kuma muthenya wa Jumamothi. Ni firigisheni iratafanite minere ya kunina nditimurano iria koretwo igithie na mbere gatagati ka ndurire igire iria cierega kung'ethanira ciethaite na migwi na gucungiriria andu matiganite matigwo makionia nguraro cia migwi thibitari-ini ngurani. Police officers, including the SHU's personnel, are patrolling the area to really deter those people who may want to cause chaos and skirmishes along the border. So the area is as of now is calm. Ndurire cirerikana ciambiriirie gukanira ni undu wa wici wa mahiu uria wongererekete muhaka-ini ucio, undu uria wacungiriirie gucinwo kwa migunda ya igwa. We cannot determine as at now the acreage of the cane which were put on fire. Some farmers are complaining that their cane were put on fire and they have recorded with police statement with police, and it is also under investigation. Kurerekana honge cia ugitiri kuma miena yothe ya muhaka ucio ni irathi na mbere na gutabania micemanio ya gwetha kihonia, na nikio commissioner wa county ya Narok oritie nduriri ikoretwo igiukanirira inine nditimurano niguo gwithema na kuongereka kwa uhaguku wa ugitiri mwena ucio. Our teams from the in Transmara, Western County and Kenyenya in Kisii have been having meetings, engaging in meetings with the Nyumba Kumi committees, of course, and village elders to just maybe ensure that peace is maintained in that part of the county along the border of Kisii and Narok. Oho Kipkech ni arutire andu mukana wa kwambiriria miaki hatari na kihariro na makiri ihinda-ini riri bururi ugumirwo ni urugari, akiuga gukinyiria riu eka 365 cia mutito wa Masai Mau ni ihite ni undu wa mwaki uria ucungiriirio ni urugari munene. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni. Ngatho cia mwanya Kate Muthoni. Na rĩu mweroreri ũnjĩtĩkĩrie twambe tũtengere kũrĩa mũciĩ mũnene wa Nairobi kũrĩa kũrĩ na arũrũngani rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩo tũgĩtaga UHC kana Universal Health Cares, arĩa marakinegera hihi maũndũ matiganĩte kuma kũrĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, na arĩa hihi ũmwe wa maũndũ marĩa marakienda makorwo magĩthikĩrĩrio nĩ thirikari nĩ ũhoro ũkĩgĩmainie na marĩhi mao. Ngũkorwo ngĩgũtwara ĩmwe kwa ĩmwe nĩgetha tũkorwo tũkĩigua kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. Na hata mkikuja kututembelea badatu wakubalisha muingie ndani tunawafungia kwa barabara. So kijana wewe. Mimi nikimaliza nataka niwaeleze hivi. Mtanikubalisha mimi nikiingia hapa bunge, kabla hatujaanza debate ya ile yenye tunaanza, lazima nimueleze speaker, nyinyi mko hapa kwa barabara. USC power! USC power! USC power! Nimwambie nisimwambie? Nimwambie nisimwambie? Nikifika hapa ndani naenda natafuta mbunge mwingine wa National Assembly kwa sababu mimi sijakubalishwa. Nikipata Ndindi, nikipata nani, ni lazima nipate mmoja.
Nienda nimwambie nyinyi mko hapa kwa barabara. Nimeambiwa pesa iliwekwa pesa yenu na haikuwafikia. Ni kweli ama ni uongo? Ni kweli ama ni uongo? Kwa hivyo iligulwa, wamesema iligulwa, waligula, wamegula. Ucio ni senator wa county ya Nyandarua agitagwo John Methurio kinyitanire na atungati a arwaru ni aria tugitaga ateithiriria kana atungati a arwaru UHC ni Universal Health Care aria marakimenereria thirikari makiuga mbeca ciao ni ciekirirwo county-ini no citiakimakinyirire mihuko yao na kwoguo kiu ni kimwe kia riboti iria tugukorwo tugikurehera mohoro-ini maitu maria mekurumirira nigetha tukorwo tugikumenyithia maingi makiria kiria kirathi na mbere mwena ucio. Iri tukemba gutigana na macio ni ati riri thi yothe irakungwira muthi wa nyamu cia githaka muingi guku bururi-ini urathingatwo gwikirira gutigirira nyamu cia githaka kana gwikira nyamu cia githaka amuneire uguni munene. Ugamiriri wa ruhonge rwa KWS ugite nyamu cia githaka ni irarehe utonga wa bururi na njira nene na uguo kunyitirira bata wa gutigirira uria kana kunyitirira bata wa gutigirira ni cia rumbuyo. Mwandiki witu wa mohoro niwe Peter Mwangi ari na riboti yo makiria. Tariki 3 mweri wa gatatu koragwo uri wa gukungwira nyamu cia githaka na nyitite mirohonge-ini ruru moete mweke uyu kuhinyiriria muingi kugitira nyamu cia githaka no thaka wa mititu. Munini wa murugamiri wa ruhonge rwa KWS Daniel Kipkosgei augite utongoria umanaga na nyamu cia githaka ni munene na unyitagirira utonga wa bururi na gikiro kinene. Rasilimali ambayo tunaichunga ni rasilimali ya Kenya. Yaani ni mali ya umma kwa wananchi wa Kenya. Sehemu zingine ambazo tunachunga pia ni muhimu kwa sababu tunapata maji kutoka sehemu hizo. Kwa mfano hapa Deas na Mount Kenya. Hiyo ndio sehemu ambayo tunapata maji kwa wingi na inasaidia wananchi wetu. Himizo letu hasa katika hii wakati tunasherehekea hii siku kuu ya wanyama ni tuzidi kuelimisha wananchi. Aritie hindi ya mihango ya kumenyithania bata wa kugitira nyamu cia githaka o ndumwe na kuria cikaraga matura-ini matiganite ma Nyandarua hindi ya ukungwiri wa muthi uyu wa nyamu cia githaka. Oho abitha uyu mari na nyitite miangi marahinyiriria bata wa kugitira nyoni muthemba wa mihau iria kurerikana iri ugwati-ini wa kuhuka cingiaga kumenyererwo. Katika sehemu hii yetu ya mlima tuko na shida ya watu kuchoma msitu. Tumeona watu hivi karibuni ama hivi punde watu wamechoma sana msitu wetu na wanaharibu mali yetu. Hawa ndege wanakaa na wananchi ndio tuweze kuchangia katika kumuhifadhi, ndio idadi yake ambayo inazidi kupungua tuchangie katika kusaidia hiyo idadi ndio iweze kuendelea mbele. Mugite nyoni ici ni igumiro ni mathina ma ugwimi na guthukangio gwa cikaro ciacio. Uwindaji haramu sana wale ambao wanawinda wanyama wetu ili wapate nyama pia hiyo ni changamoto nyingine pia tunaikumbana nayo. Tunaona umuhimu ya kwenda kwa wananchi tuwaeleze pia rasilimali haya yote ni ya Wakenya wetu na sisi lazima tuchunge mali yetu. Changamoto ambazo huyu ndege anapitia ni kwa ya kwanza tunapata anawindwa, mayai yake yanachukuliwa na vifaranga zake wanachukuliwa. Tunapata sasa kizazi yake inazidi kupungua na pia mazingira ama the habitat mahali anaishi tunapata hiyo makao yake inazidi kupungua na hizo ni baadhi ya zile changamoto ambazo huyu ndege anapitia. Girifota Inoro TV kuma kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi. Nĩ ngatho Peter Mwangi na icio no imwe cia riboti iria tukiri nacio indi twarikia guikiria twacokereria turi na ingĩ nyingĩ makiria ndugathione mutambo.
nä ngatho mwä roreri we å thiä te na mbere gå twarana na ithuä na nä twacoka ikereka-inä o rä ngä na ndagä no njä tä kä ria twambe tå thi nginya kå rä a mwena wa mbunge-inä ya bå rå ri kå rä a gå kä rä na ambunge kuma gä ikaro kä a Mount Kenya kana nä o tå kiugaga Central nä getha tå korwo tå gä thikä rä ria nao hihi nä kä marakienda kwä ra Wanjikå na må ikari wa kä rä ma-inä å ngä njä tä kä ria no tå korwo tå gä teng'era mwena å cio nä ndä rakä ona må hå ri witå wa mbica no arakä geria nä getha mbica ä gå kinyä re na njä ra njega reke twambe tå thikä rä rie kä rä a kä rathiä na mbere abutä te andå aingä må no na rä u nä arakibutire thamaki ä rä a nene ä tagwo rigiji na rä u rigiji rä mareciragia agå thiä akire no arathire akiugaga no nginya atetere o må ndå angä ona andå ake nä maravutwo wä ra na njoke njä re president atä rä rä ndå ngä thiå rå rå ka bå rå ri å yå å kä henagia andå o gå kä ire o gå tukire ä no ca twatindä kithirio må romo-inä ona kå rä hä ndä atå rumire na må mero kå rä hä ndä atå rumire akiuga nä kä mwahä tå kirie akorwo må tiå no ithuä å rä a amä tarä irie nä twaiguä te tå kaigua nä wega ithuä andå a tå rä a må cara må nene tå rute mbeca nyingaingä nä getha tå teithie acio ä kä u nä gä tå mi kä iganu gä a gå tå ma tå mä hä tå kie no kå rä acokire agä kä ra cia maheni nä getha mbeca ithiage kå rä o rä u Auditor General nä arakiugire å cio ti må bango wa thirikari mbeca icio itirathiä gwa thirikari na nä twä rä ga kwä rwo ona e-citizen ä yo rä yambaga kå nyitwo ona KRA matiå nä kä monganagia macokaga gå cokerio iria magwä cirio nä cio makå account for koguo rä tuge ä no nä thirikari ya å ici na tå tirä tiga kuga nä ya å ici na tå tirä tiga kuga ithuä tå rä a kä rä ma na nä tå nyitanä te na ikamba ona ndiå twatiganä te gwathi atä a tondå acio tå koretwo nä tå hakaine tå thiaga hamwe no tå kera President Ruto thirikari yaku rä u nä kå gwa äragwa na äragwa nä maheni macio maku tondå we henanagia kä roko na thaa thita na hwainä ta ndawa rä u tå kakiuga ithuä gå tirä å ndå å rä tå ma tå tige gå kugä rä ria nä å ndå wa maå ndå marä a å reka no nginya tå gakugä rä ria Deputy President witå å cio wabutire ithuä twä nake hakwa haha wamå teng'eririe kå må teng'eria å kamå buta na ciumia igä rä igathira na å rathiå rå ka gå kå bå rå ri å yå å kä raga andå nä å renda gå cokanä rä ria bå rå ri nä wenda gå cokanä rä ria bå rå ri kairigathä atendaga gå cokanä rä ria onake na rä u rä andå acio å racokanä rä ria rä ndå rakienda agä kå yå tondå agä kå yå marä thutha wa rigathä na kuo kå nä mbunge-inä ya bå rå ri na ndä rakä å cio warä kia kwaria nä må mbunge wa kå rä a gä cigo kä a å mbunge kä a Naivasha kaunti-inä ya Naikuru gwä two Jane Kihara na oho nä ndakä ona må ndå gå gä two John Methu nä seneta wa kå rä a Nyandarua ndinakä menya ateng'era ndagä cigana ona nake akorwo akä ingä ra kå rä a mbunge no ndagä thikä rä ria mothe kenda wa 10 nä atä marakä rä ria å horo wä gä mainie na andå arä a makoretwo magä butwo wä ra makä orota president makiuga kwä na andå makoretwo magä butwo wä ra kuma kä rä ma-inä kuo nä gå tetera maragitetera å rä a å rarä må nini wa president Rigathĩ wa Gachagua na oho nä makorwo makä hutia riboti ä rä ĩrakorirwo ä kä rekererio nä må thathauri wa mathabu må thårimi wa mathabu ma thirikari nä we Nancy Gathũngũ marĩa arakiugire mũbango wa SHA mbeca ici å rä a ciahĩtũkire nyingĩ ciahota gũkorwo cikiå ra kuona citiatwarirwo kũringana na gatiba na rä u ingĩ hutia riboti ĩyo nĩ atĩ mũthũrimi wa mathabu ma thirikari Nancy Gathũngũ nĩ ateteire riboti yake ĩrĩa araumbũranirie mũthenya akĩmenyitithania na mũbango mũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ nĩguo SHA mbere ya kamĩtĩ ya kĩgĩna ya mbunge na seneti. Gathũngũ augĩte ũgũri wa mĩtambo ya SHA nĩ wathire mũgarũ na gatiba kũrĩa mbeca cia mũingĩ ciaya gũkorwo nĩ ciorĩire. Maseneta kamĩtĩ-inĩ ya kĩgĩna marenda mũthũrimi wa mathabu aneane ũtaro kana mĩtambo ya SHA nĩ yagĩrĩire gũthiĩ na mbere na kũhũthĩka kana yagĩrĩirwo nĩ gũteanĩrio. I have raised issues on uncompetitive procurement because there was utilization of the specially permitted procurement procedures. I have raised issues on the undefined scope of works regarding the installation of the system to the public health facilities because we do not of yet have the total number of the health facilities that are targeted. But there's also an amount for training
that is also in the public domain. We do not have the numbers because when you're making a budget, you already have a target. It can be a moving target when numbers rise, but at least you have a baseline that we want to train 3,000 people, so we need 7 billion, or we want to train 4,000 people, so we need 10 billion. So I've raised issues on that, and it's in the report. I've raised issues on the payment arrangements, agreements, in terms of the rates that have been charged on the system. I've also raised issues on the unfavorable contract clauses with regard to moving forward. How will we ensure that the system works for Kenyans and is managed by Kenyans? The same issues that I've raised under the e-citizen system. Cio nĩ mũthũrimi wa mathabu ma thirikari Nancy Gathũngũ agĩtarĩria kana agĩtetera riboti ĩrĩa arakorirwo agĩtemania. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ anyiti itemi ũrĩmi-inĩ wa mahiũ nĩ mahoete thirikari gũteithĩrĩria harĩ kũgũithia thogora wa irio cia mahiũ, na ta ũrĩa Joseph Wachira aratarĩria. Arĩmi a mahiũ kaunti-inĩ ya Murang'a oho moretio gwĩkĩrĩra mĩtaratara mĩega ya kũgitĩra mahiũ mao kumana na mĩrimũ ĩrĩa ĩtũmaga umithio wa mahiũ ũnyihe. Joseph Wachira nĩ aratũhinyĩria ici. Ngwatanĩro ya ũrĩmi wa mahiũ bũrũri-inĩ nĩ ehete arĩmi a mahiũ kaunti-inĩ ya Murang'a mathomo ma ũrĩmi wa mahiũ. Natusaidia na chakula na chakula ya hali ya juu, ile inatusaidia kuwa na food security mzuri na inahakikisha tumepata chakula ya hali ya juu na chakula bora. Lazima alishwe vizuri na pate maji ya hali ya juu, maji safi na maji bora. Arĩmi aya oho makĩheo mathomo matiganĩte megiĩ maine na ũrĩmi mwega gwata ona ũrĩa mangĩgitĩra kumana na kũgwatio mĩrimũ kuma kũrĩ mahiũ nginya kũrĩ o. Tapeworm, ile ugonjwa inaitwa cysticercosis, inaweza toka kwa mnyama, na tusipofanya meat inspection vizuri na tukahakikisha kwamba tumeangalia ile production system yetu vizuri, hiyo ugonjwa inaweza enda kwa binadamu na italeta ugonjwa tunaita hydatidosis. Na oho arĩmi na endia indo cia kũrĩa iria irutagwo kuma kũrĩ mahiũ nĩ marakaya ngarama ya igũrũ ya irio cia mahiũ, ũndũ ũrĩa maragweta ta mũhĩnga mũnene harĩ ũrĩithia, na koguo gũkagĩa na macindano manene gatagatĩ ka bũrũri wa Kenya na mabũrũri mangĩ marĩa mekĩrĩire ũrĩmi ũyũ. Thogora wa mũndũ gũkũria kilo ya ngũrũwe gũkũ ũkĩringithania na mabũrũri mangĩ ta ma South America, mabũrũri ta Brazil nĩ tofauti mũno. Ũrona mũndũ arakũria ngũrũwe gũkũ ĩgakorwo ĩrĩ double the cost ya ũrĩa mũndũ wa Brazil arakũria. Ũhoro wa gũkorwo twĩna affordable animal feeds, no cio tu wa ngũrũwe peke yake nĩ irio cia nyamũ ciothe tondũ ikoretwo ciĩna goro mũno. Ona kũhana ũguo thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ ĩkoretwo ĩnyitĩrĩire ũrĩmi ũyũ, amu nĩ gũkoretwo na maabitha ũrigiti wa mahiũ icigo-inĩ ciothe cia sub-county, na oho arĩmi gũthukagĩrwo njoherera ũrĩmi-inĩ wa mahiũ na mĩmera. Up to the ward level twĩna veterinary officers na nĩ twĩkaga routine vaccinations hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ necessary, na still ũhoro wa disease control. Ngiribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho Joseph Wachira. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kũrũmĩrĩra wongerereku wa ciĩko cia wĩkinaĩ mwena wa Maragwa, mũthikabu wa kanitha wa ACK Diocese ya Murang'a ya mũhuro Julius Karano onake nĩ akũmithĩtie ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa ũkoretwo kuo taũni-inĩ ĩyo ya Maragwa. Na ta ũrĩa Wachira oho rĩngĩ aratũtarĩria nĩ atĩ ũkoretwo na ciĩko cia njũragano, ũnyitani kĩa hinya na ũici taũni-inĩ ica ikuhĩ, ona gũtuĩka honge cia ũgitĩri nĩ ikoretwo ikĩregana na ũhoro ũcio. Mũthikabu wa makanitha ma ACK Murang'a ya mũhuro Julius Karano nĩwe wa ica ikuhĩ gũkũmithia ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa ũkoretwo taũni-inĩ ya Maragwa. Taũni ĩno rĩu tũreciragia nĩ gũkũra ĩrakũra, no ndĩngĩkũra tũkĩiguaga maũndũ ta macio ma magigi marekwo. Akĩaria kanitha-inĩ wa ACK Rũrago ũrĩa ũkũngũĩire mĩaka 38 kuma rĩrĩa wanjirio, Karano arauga nĩ wĩigĩrĩrĩki wa anyiti itemi othe kũrũmbũiya ũgitĩri taũni-inĩ ĩyo. Tũhoe Ngai atũhe thayũ bũrũri-inĩ ũyũ. President ũrĩa twĩnake ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ His Excellency
Dr. William Ruto na Ngai ekiraga president hau ena gitumi riu niwe twinake ihinda-inĩ rĩrĩ na nĩ wega tũtĩe president na tũmwĩtĩkĩrie mawĩra marĩa araruta arute. Ica ikuhĩ gũkoretwo na ciĩko cia ũhaguku wa ũgitĩri taũni-inĩ ĩyo ya Maragwa kwanjia o ici kũrĩ arutwo a cukuru wa kothi cia moko wa gũkũ Maragwa kũrĩ arutwo meriga gũcina ekũĩrwo erĩ ciĩko cia njũragano na ũnyitani kĩa hinya gatagatĩ ka mawaganu mangĩ. Hadi mimi nilifatwa na panga, kuna time nilifatwa na panga na watu 4 kwa pikipiki, lakini sikuwa na simu na sikuibiwa. Barabara na weke street light kutoka hapa mpaka Kakoigo huko. Alafu kiangalia barabara pia watusaidie watutengenezee barabara. Alafu security huku imekuwa mbovu sana. Watu wanaibiwa simu saa 3. Ngiribotera Inooro TV kuma Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ gĩkundi gĩa gũtetera ihoto cia mũingĩ gĩa Public Eye Kenya nĩkĩendekithĩtie mbunge ya gĩbũrũri kũhĩtũkia watho wa gũtigĩrĩra wabici cia mũingĩ na bengi nĩ ciagacĩrithia motungata ma bata ta gũtigĩrĩra nĩ gwathondekwo cioro cia mũingĩ na oho watho ũrĩa ũgũthondekwo wa mĩako yothe gũkorwo na handũ ha atumia kuongithĩria ciana ciao. Gĩkundi kĩu kiugĩte namba nene ya mũingĩ na makĩria arĩa mena thĩna wa mwĩrĩ na akũrũ makoretwo magĩtangĩka rĩrĩa maramatha motungata ma bata wabici-inĩ icio. Simon Ngure nĩwe ũratarĩria ici makĩria. Arĩa marĩ na mawathe makoretwo magũmĩirwo nĩ mathĩna karũndo rutia wabici cia mũingĩ kwaga gwakwo ũndũ cingĩmahotithia gwĩtwara kuma wabici ĩmwe nginya ĩrĩa ĩngĩ, kwaga cioro cia arĩa marĩ na mawathe gatagatĩ ka mangĩ, ũndũ ũrĩa amemba a gĩkundi gĩa gũtetera ihoto cia mũingĩ gĩa Public Eye Kenya marenda ũtangĩkĩrwo ta ũndũ wa naihenya. Postere bengi citũ itikoragwo na services cia handũ andũ mangĩteithia kana mangĩthiĩ kĩoro, na twĩna andũ matiganĩte kana thĩna wa ũgima wa mwĩrĩ mũndũ abataraga gũtungatwo naguo, na ona bengi ĩgĩkoima ũtungata kaũndũ government nĩ ĩbatiĩ gũkorwo yakĩte handũ andũ mangĩteithĩkĩra na mostly ataũni ĩrĩa ngoragwo cioro nyingĩ ikoragwo cia kũrĩhio. Amemba acio maugĩte kwa ihinda rĩa mĩeri 5 ĩrĩa makoretwo magĩtabania ũthuthuria wa mwanya igũrũ rĩgiĩ motungata ma mũingĩ, nĩ monete harĩ bata wa wabici cia mũingĩ o hamwe na bengi gũkorwo na cioro cia mũingĩ na handũ atumia mangĩongithĩria ciana. Mĩrimũ ĩmwe ya ĩno nĩ ĩratũma andũ magĩe na mathĩna ma kũremererwo nĩ kũnyitĩrĩra mathugumo na njĩra ya kĩoro kĩnene, na nĩ tũrona andũ arĩa makoragwo na mathĩna maya ona gũtuĩka nĩ gũkoretwo na indo cia kũnyitĩrĩra mathugumo na kĩoro kĩnene gĩtikae kuma. Indo ici nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũcenjio kaingĩ, na gwa kahinda gaka kũrĩa gũkoragwo na ũtungata wa mũingĩ gũtirakorwo na services cia kĩoro na makĩria mũno thĩinĩ wa mabengi. Maugĩte yo nĩ ndereti yagĩrĩire kũheo ũritũ nĩ mbunge ya kĩbũrũri nĩguo gũkinyanĩria motungata ma bata ma o mũndũ, kuona nĩ kũrĩ mawatho megiĩ mabataro mau no matithingatithagio ũrĩa kwagĩrĩire. Na nĩkĩo tũngĩenda ona mbunge ya bũrũri ĩthondeke watho ya gũkwa atĩ no mũhaka handũ hothe ha services ciraheanwo mũingĩ hagĩe na ũtungata wa cioro, tondũ nĩtuonaga nginya andũ arĩa mena mawathe ma mĩthemba na mĩthemba matikoragwo makĩona services cia cioro. Ningĩ nĩ kũrĩ atumia makoragwo na ciana nyinyi na nĩ magĩkwenda gũcicenjia kaingĩ na kaingĩ, na hangĩkorwo hatirĩ na services cia kĩoro nĩ makoragwo magĩthĩnĩka mũno, no kona nĩ marageria tondũ nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa mekuona makarega gũthiĩ kũheo ũtungata, na kuoguo agakorwo hena ubaguzi kana discrimination. Riboti yao ningĩ nĩ yonanĩtie atĩ mĩako ya wabici cia mũingĩ nĩ ĩbatiĩ kũhotithia mĩthiĩre mĩhũthũ kũrĩ arĩa marĩ na mawathe rĩrĩa maramatha motungata kuo, makiuga nyingĩ ciacio makĩria iria cirĩ na ngoroba citingĩingĩrĩka nĩ arĩa marĩ na mawathe. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.
ikire riboti njega ya Simon Ngure ya kurubuya mabata ma muingi. Na tugitigana nayo ni ati maabitha a ministry ya ugima wa mwiri kuma Nairobi ni macerete matura matatu nimo Nyamarundu, Nyavigenge na Nyarigio maria mari Mugirango Kianda county ya Kisii kumenya na guthurima ikiro cia murimu uria uranyamaria aikari na nduramenyekana ni uriku. Na ta uria Mwangi wa Shira aratariria andu 20 nio makinyitio thibitari thutha wa ugima wao wa mwiri kuhinyiririka kumana na murimu ucio. Ciumia ithatu thutha wa mututhuko wa murimu uria kihumo kiaguo gitari kiramenyeka, riu aikari a matura matatu maria mari Mugirango ya Kianda kaunti ya Kisii na maria magomeirwo ni murimu ucio, aikari ni mathiete na mbere na gutungwo ni kiriga kiaguo. Uyo ni umwe wa aria manyitetwo ni murimu uyu uria dariri ciaguo ni urugari muingi, kwarwo thakame, guturwo ni mutwe na nda gatagati ka dariri ingi. Maabitha a ugima wa mwiri maugite ati makiria ma andu angi 20 nio monekete na murimu uyu. Tumekuwa tukisunguka kutoka asubuhi, tulianza mapema kitu kama saa 1 hivi, tumepata watu wapya ambayo wamekuwa na virusi ya huu ugonjwa au tupelekea huu ugonjwa. Mwana uyu wa miaka 3 mari hamwe na nyina ceceni ya urigiti onao ni monekete na dariri cia murimu uyu. John Ombara uria onake uri na murimu uyu akoretwo akirigitwo kwa ihinda rĩa thikũ 3. Nilikuwa naomba sana wakati kimziba kama hii imetokea, waangalifu mapema kuangalia magonjwa kama vile imeenda. Sasa imefika mahali standard iko so high, sasa ugonjwa imezidi sasa. Afitha a ugima wa mwiri kuma ministry-ini ya ugima wa mwiri ni marikitie wikinyia mwena ucio mari hamwe na ariuna ao a kaunti ya Kisii na ni macerete ihumo-ini cia mai gucithurima. I'm happy to report that we also joined by an advanced team from the National Ministry of Health. They're also assessing the situation on the ground. We have gone through the various homesteads and right now we are at the source of the water. Maumirira ma ithimi cia aikari citanyitwo kuheanwo rucio guku guoya ugithie na mbere kugumira aikari ugituika amwe aria marahonete riu ni macokereirwo ni murimu uyu. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Mwangi wa Shira. Na tugitigana na icio ni ati thirikari kugerera ministry ya ugendi ni rafanga kuheana mathomo kuri ikundi cia atumia ya njira iria njagiriru na cia kiriu cia gutuma indo cia cioma. Mubango uyu uratanywo gukinyanirio kaunti-ini 10 na itanya ni kwambatiria ikiro cia andu aria mehokaga biacara ino. Gathoni wa Jehia ni aratariria. Atumia matanyihire 100 kuma Kajiado ithwiro magomanite haha kuongerera uge wao wigie njira cia kiriu cia gutuma indo na cioma. Ni mubango uratwarithio na mbere ni ministry ya ugendi na akiruguria mathomo maya mwandiki mukaru ministry ya ugendi ruhonge rwa unduire Umi Bashir augite tiga mathomo maya ni megutigirira ni methera onjoria ya thoko. We're trying to find a conducive environment for these women and we are doing that together with the county government in conjunction with the women rep so that our women and our mothers can have an environment where they can sell their products and also be comfortable and healthy. Morito mage maria makoretwo magitunga atumia aria matumaga indo na cioma ni gukungio wara ni turia nime undu uria ucungagiriria kio kiao kurira thi. Ile nimevaa saa hii tuseme kama hii ushanga ambayo nimevaa kwa shingo hiyo ni karibu 6,000. Hizi za mikono karibu 2,000. So ni kitu ya dhamana sana. Mshipi ni 7,000. So tunaona ya kwamba ni vitu tunashona vitu za maana sana. Na ndio tulikuwa tunasema tukipata mahali pazuri ya kuuzia hizi vitu itatuletea sana sisi faida kama jamii ya Wamasai. Atumia aria magunekete na tafarira ino maugete mari na mwihoko wa kwiyaka kugerera biacara ino iria ikoragwo ihoketwo ni aingi ao kwimathira thutha wa mahio mao gukua ni undu wa ng'aragu. Hii ushanga iko na value, kwa hivyo ikipata market iko na nini, hata watu wote siku hizi wanatafuta hii shanga ya Wamasai. Kwa hivyo tunawaomba utusaidie kwa sababu hii ushanga ni kitu ya maana sana. Ikundi ingi 150 cia atumia ni citanyitwo kuguneka na tafarira ino ya mathomo thiini wa kaunti 10 kuria biacara ino ikoragwo ikirirwo. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Gathoni
Wajihia. Ngatho Gathoni Wajihia. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thigithia ya nyongerera ya marĩhi ma maĩ kuma kũrĩ kambuni itiganĩte kaunti-inĩ ya Nyeri no ithiĩte na mbere na gwakĩrĩria kũrĩa rĩu mbunge ya Nyeri yugĩte ndĩamenyithirio mogarũrũku maya magĩtabanio. Ĩndĩ ona kũhana o ũguo gavana wa Nyeri nĩwe Mutahi Kahiga akiuga marĩhi maya nĩ mekũnyihio ihinda rĩrĩ o rĩothe. Theuri wa Mbogo nĩ aratarĩria. Githagathago kĩrĩa kĩgũmĩire marĩhi merũ ma maĩ marĩa magathĩkĩtwo nĩ kambuni itiganĩte cia maĩ no gĩthiĩte na mbere gũkũ mũingĩ ũgĩthiĩ na mbere na gũtetia marĩhi merũ ma maĩ. Andũ mokire makĩongerera maĩ kuma ciringi 33 magĩcitwara 90. O thogora ũrĩa ũtarĩ woneka thĩinĩ wa bũrũri ũrĩkũ thĩinĩ wa thĩ. Tondũ ngĩtua kũhaicia kĩndũ ndũngĩhaicia maita matatũ ma ũrĩa kĩraumaga. Tukauga atĩ na tũracokera o rĩngĩ. Tũtirarega maĩ mahaicio no maume 33 mathiĩ 35. Hau no tukorwo tũrĩ sawa. Arĩte mũno tondũ kuongererwo percentage ya kuma ciringi 30 nginya 90 nĩ 200%. No cio ndũngĩhoteka tondũ ithuĩ tigane ithuĩ andũ ao nginya na wabici ĩno ndĩngĩrĩ ha. Rĩu mbunge ya Nyeri ĩkiuga ndĩekuruhanirio harĩ gũkinyanĩria marĩhi maya. Ũyũ arĩ MCA wa Shinga Kĩrũgathuku na MCA wa Gũthukio Karanja wa Maina. Rĩu metaga andũ na makamahe tigiti andũ a gũka gũsupport proposal ciao. No niĩ mũcemanio tũrĩa waĩkĩte kũrĩa Othaya. Andũ arĩa twarĩ nao hau twathire na tukiuga nĩ twabinga ũhoro wa maĩ kuongererwo. Na katiba itũ yugĩte atĩrĩrĩ, andũ mena wĩyathi kana mena kĩhoto gĩa kũheo maĩ maingĩ na maĩ matheru. Gũtirĩ hĩndĩ WASREB mangĩikara thĩ mapapoti nĩ mekire public participation mata-involvete andũ arĩa marũgamagĩrĩra Wanjikũ wa Nyeri na nĩo MCAs. Tũrenda kuga atĩrĩrĩ, mũrũgamo witũ nĩ ũmwe. Tũrahe WASREB 14 days makorwo maheanĩte tariffs njerũ na iriducewo. Hamwe na ũguo magĩkwo wa CC wa maĩ kaunti-inĩ ya Nyeri Frederick Kinyua ngwatanĩro-inĩ na thirikari ya kaunti ĩno nĩo mahĩtũkirie rĩendekithia rĩrĩ kuona ona maoni ma mũingĩ marĩa monganirio. Mũingĩ nĩ wareganire na maĩ kuongererwo. Ũkiranwo nĩ mandĩkĩire minister wa maĩ gũkũ marũa atĩ nake akĩmacokeria akiuga no objection. Na tondũ minister wa maĩ kana county government ya Nyeri gũtirĩ mũndũ ũrĩhagĩra maĩ Wanjikũ wa Nyeri nĩwe wĩrĩhagĩra maĩ make rĩ. Ithuĩ na ithuĩ tukauga ta assembly na andũ arĩa matũthurĩte ithuĩ tũrenda tũke tuonio nĩ mũndũ maĩ mũrongerera na kĩhoto kĩrĩkũ. No tũkorwo tũgĩka ũru mũno at this time and hour tũrathiĩ gũcokia atumia maĩ mĩgongo handũ ha kũmaruta mĩtũngi mũgongo. Tondũ rĩu rĩ ona kũrĩa gĩcagi-inĩ tũrenda andũ maikare maica mega. Ona ithuĩ gũkũ taũni bei ya maĩ yongerereka rĩ mũrenda tũcoke tũrore nako. Tũnyitwo nĩ igoti. Tukiuma kwa igoti handũ ha pesa mfukoni rĩu nayo kambuni cia maĩ nĩcioka ningĩ kuoya maĩ. Mwena wa Othaya mũingĩ wa gũkũ wĩhĩtĩte gũtabanagia mĩrũrũngano o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia thogora wa maĩ gũithio kuona mongereirwo maĩ kuma ciringi 33 nginyagia ciringi 90. Ĩndĩ na kũhana ũguo gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga akiuga thirikari nĩ kũgũithia marĩhi maya. Na nĩ tũkoretwo mĩcemanio-inĩ na andũ acio na tũkaria na tũkauga tariffs icio no nginya cikũrũke. Rĩu tũraria na inyi nawe mũkũndũ ta Mathira maheanĩte tariff yongererwo na 125. Tũikarĩte thĩ na tũkaiguana nao ĩgũka nginya 80. Tũgoka mũkũndũ gũgwĩtwo Omwasco mahetwo 95 to reduce it nginya goka 70. Peter rũhonge rwa WASREB nĩruo rũragathĩkĩta mathogora maya nĩguo mahote kuona kĩgĩna makĩria. WASREB nĩwe koretwo ĩgĩtũhĩtĩria tondũ nayo nĩyoyaga percentage ya mbeca iria irarĩhio na nĩkĩo marakoretwo magĩtindĩka maĩ mongererwo makĩria nĩgetha mone mbeca nyingaingĩ. No nĩ tũmerĩte hapana, we are not going to allow that. Handũ-inĩ Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo. Ngatho Theuri wa Mbogo na tũgakĩhoka thirikari ya kaunti ya Nyeri nĩ gũkorwo ĩkĩgacĩrithia maũndũ makĩgĩmaine na marĩhi ma maĩ nĩgetha maũndũ makĩgacĩre. Ĩndĩ ndagĩka ĩno anjĩtĩkĩria twambe tũtengere kũrĩa mwena wa Kitengela kũrĩa tũgũkorwo tũgĩcemania na shabiki.com nĩgetha tumenye mwago ũyũ nĩkĩ matwarĩire arĩa makĩrĩ mwena wa Kitengela. Nĩkĩ kĩragĩthiĩ na mbere? Njĩtĩkĩria twambe tũtengere Kitengela ĩmwe kwa ĩmwe.
mabibi na mabwana na mabibi, mandugu na madada, warembo na kina nani, leo ndio ile siku imefika, ile siku. Tumekuwa tukiambia kuhusu Shabiki.com Aviator. Unacheza pale, kuna yani pesa mingi ya kushindaniwa pale. Na leo tumekuja hapa area ya Kitengela. Tuko na jamaa hapa Maxwell Juma. Usitemeke na hata roho inagonga. Yeye ndio mshindi wetu. Tumekuja hapa kumwambia asante sana na endelee, maana kuna pesa kwa Shabiki.com Aviator. Tukamwambia cheza, mamilioni ziko pale boss. Kwa majina unaitwa nani? Naitwa Maxwell Juma Marende. Hapa ni nyumbani, hapa ni home. Yes. Na Kitengela hapa hivi. So nyumbani ni Kitengela hapa. Unasikiaje kuwa mshindi? Na feel niko sawa, nasikia niko sawa kabisa. Siku tarajia kama leo naweza fika mahali kama hapa nikutana na ndege. Yes. So mimi nafurahi tu kwa sababu Shabiki nimefanya hata nimeona ndege sikia leo karibu sijawahi ona. So nashukuru sana. Sasa ni nini ulifanya ndio pia ungeambia wengine pia wakitaka pia kushinda kwa hiyo Shabiki.com Aviator nini wafanye? Wewe ulifanya nini exactly? Okay, mimi nilikuwa na deposit Shabiki hapo. Sikuwa na app by the way. Yes. Mimi nilikuwa naingia na Chrome, alafu hapo nikiingia na Chrome na Shabiki.com, alafu nikisaingia ndani ya Shabiki una register, alafu mimi niliekelea Aviator. Mimi niliweka kwanza 2000, yes. Alafu ndio nikakuliwa. Ya pili nikaweka 40,000, nikaanza kucheza na shilingi 50. So wakati nilikuwa nacheza na 50 bob, ili nikula pesa iliteremka kweli mpaka nikabaki na kitu kama 21,000 kwa 40,000. Mpaka nikasema wacha hata niwache sasa pali tasimamia, wacha sasa niache sasa penye tasimamia angalau nione kama nizarudisha ni recover zile zangu. Wacha odi ya kwanza nilitoa kwa 400, nikatoa kwanza nikakash out hiyo 400 kwanza. Unamaanisha 400 400,000? 400, okay, odd nilifika 400. Oh, all right. 400 plus. So nikatolea hapo. Alafu kuangalia kwa leaderboard niko na mimi namba 3. So nikasema ngoja nijaribu, kumbe ninaweza jaribu na niangukie kwa kitu hapa. Hiyo siku ulishinda, ulilala kweli? Sikulala. So baadaye ndio nikajaribu, nikatolea ingine kwa odi ya 1,057 hapo. Sasa sisi tulikuja kusema asante, umekuwa ukipeperusha hiyo ndege ya Aviator ya Shabiki, si ndio? Yes. Sasa leo tunakuja sasa wewe mwenyewe pia usikie hiyo utamu ya juu kwa hewa. Ushaipanda tena? Hata kwa ndoto hata sijai. Hata kwa ndoto kote. Alafu baadaye usikumbuka, si tutakubeba tu juu, tunakubeba pia tukupeleke pahali ukule vizuri. Unajua huwezi panda chopa alafu uende kula smocha. Si ndio? Kwa hivyo watu pia wale wako hapa na pia tunawaambia kwa manyumba, ukispot hiyo chopa ya Shabiki, uchukue picha yake, utume kwa Facebook ya Shabiki. Kuna pesa mingi sana ya kushindaniwa. Kwa hivyo usikae tumekati pale na simu yako. Ukiona tu pale, chukua picha, kuwa mjanja. Leo tumekuja hapa Kitengela, jamaa tulio kama Maxwell Marende. Leo tumekuja ukiani ukabidhi check yako. Wapi makofi kwake? Inua juu. Shabiki! Wewe jamani, tutemeka, angalia mpaka inafanya. Sasa boss, uko tayari kuja kwa chopa? Niko tayari. Niko tayari. Angalia Ocio noe ukire muhotani wa Shabiki Aviator aragitwo Maxwell Juma Marende, na ni akirikitie kwihotanira ciringi 500 kuona yo gikigeria munyaka ukirio naguo. Iri kumania na hau njitikiria twambe tuikiria hanini, ni turacokereria ikereka ringi turiona mangi thiini wa studio cia Inoro TV. Na tugicokereria ikereka ria muthia tukorwo tukirora mathako uria maragithi na mbere guku bururi-ini, na tukiambĩrĩria ciĩgiĩ mathako ni ati coach mweru kirabu-ini kia Murang'a Seal John Njogu